Kwiragwo gucekeha ti guicũhio na tondu Mũgĩkũyũ oĩ kũhitha ndĩa ndoĩ kũhitha ũhoro kuhĩrĩria ngũhe ũhoro. Ĩno nĩ njiarwa ĩrutĩire gwĩka maũndũ ngũrani mũgarũ na ũrĩa andũ mamenyerete na njĩra ya kwĩmathĩra ũboco wao na taranda ciao nenda-inĩ cia ũkinyanĩria na makĩria rũrenda-inĩ rwa TikTok nĩruo matuĩte wabici ciao. Ũyũ nĩ Tamara wa Gitonga, mũrutwo wa grade ya mbere no ananagio ta Baby Tamara rũrenda-inĩ rwa TikTok, kũrĩa taranda yake ya gwĩbarita ĩgucĩrĩirie andũ makĩria ma mirioni 3 kũmũrũmĩrĩra na mbera ĩrambatĩra o gwakĩa gwatuka. No ndereba wa ngari ĩno nĩ nyina Caroline wa wĩra, na ũrĩa tũtarĩirie thabarĩ ya Tamara kuma arĩ wa mĩaka 3 na wendi wake wa kwĩhiũria kũrĩa kũmũtugĩte na thabarĩ nginya nja wa bũrũri. Kau gakwa nĩ 6 years old. Ndamenyire kena kĩo gĩa ũini at around 3 years. Tondũ rĩrĩa twĩ mũciĩ tungeka kawimbo, unaona she's moving to the beats, yeah. Mũruna Wendalia wa Njirũ Gathingi wa mĩaka 7, mũrutwo wa grade ya kerĩ, ananagio ta Dalia rũrenda-inĩ rwake rwa TikTok, nĩ agucĩrĩirie andũ matanyihĩire mirioni 1.9 kũrĩa mbica ciake ikinyagĩra mamirioni ma andũ. Nyina arandarĩria gũtirĩ kĩega kiumaga hega, kuona nĩ taranda ĩrabatara kũrĩmĩrwo na njĩra ya kũmũhe mwĩhoko, kũmũgũrĩra kĩrĩa arabatara ta nguo, mĩgathĩ na iratũ cia kĩrĩu na makĩria kũmũtwara irathi cia kwĩnogora na kwĩruta ndakahĩtie makinya. Alpha wako very sharp na nĩagũkũria ciũria ingĩ nginya ũremwo nĩ gũcokia. So what we do nĩ kũma coach. Tondũ no korwo nĩ rĩngĩ ndumaga thukuru ngathi kwĩhitha njĩkĩre crop top. So what we do tukamarĩria tukamera na wekĩra ĩno ndũrekĩra nĩ ũndũ wa atĩ nĩgetha wonanie kana that's fashion. Na ũgakora nginya ciana ici nĩ cirenda fashion mũno. Mzazi anakuja na kuexplainia on what the kid loves, what they will want the kid to explore. So at least I have a direction on how to handle the kid. I know also the fields I'm handling are places that I'm really conversant with. Dance, acting, fashion, you see. So I already know what I have done that has worked for me. So I can help the kid do that. Na aciari metĩkĩtie atĩ njũgũma njega yumaga ikũrĩro na atĩ njogu ndĩremagwo nĩ mũguongo wayo, merutĩire ngoro, mwĩrĩ na meciria kũhotha mathaa mao kũrehe ciana ciao ciĩrute makinya, makiuga mbere ya mahetwo mwĩhoko nĩ andũ angĩ nĩo a mbere gwĩkaguo. Thabarĩ ya Baby Shanty ndĩkoretwo ĩrĩ hũthũ, kuona nĩ kĩheo aciari mambĩte gũikĩria moko, no mũthia makĩhĩmbĩria gũkinyanĩria wendi wake, na rĩu nĩ ahotete kũgucĩrĩria makĩria ma andũ 500,000 na kuna rũrenda-inĩ rwa TikTok, amu maĩ megũtherera matietagĩrĩra mũndũ nyotie. Tondũ nĩ ga talent ena koe na ngĩona ta baba njoe majukumu mau, ngerie kũmũhe support ĩyo nĩgetha at least ndeteithe ngerie kũmũteithĩrĩria harĩa mami wao atangĩhota, tondũ ndĩramenya nĩ challenge mũno. Hĩndĩ ĩrona nginya atumia magĩtwara ciana kĩrĩa kĩrathi kana hĩndĩ marĩa matwara TikTok, tondũ indo nyingĩ matimenyaga, matithio ta thuri ũngĩrutĩra at least nĩ nyonaga mwana waku nĩ arahũra step. Ciana ici igĩtheremaga nenda-inĩ cia ũkinyanĩria itirĩ na ngũrani na ciana ingĩ, kuona kuma mwambĩrĩrio wa kiumia nginya wa gatano ithiaga thukuru o ta iria ingĩ na kiumia igathĩkĩra rĩathani rĩa gũthiĩ kanitha. Okaga Wakolo Blue Saturdays classes thaa 8, haya on Sundays twĩ kanitha, haya gũkĩra gũthiĩ thukuru, haya okĩraga thinacara tukaumĩra thukuru thaa 9:30. Rĩu ũrĩa twĩkaga ta mũciari, I ensure from Monday to Friday nĩ athiĩ thukuru, nĩeka homework yake, alafu nĩ ndĩmwĩraga athiĩ thukuru agathikĩrĩria arimũ. And then on Saturdays, that when we do our videos in mingi, nĩgetha rĩu over the weekdays gazi post. Vivian Star wa ũkũrũ wa mĩaka 13 arikĩte kĩharo-inĩ kĩa monanio mothaka, thabarĩ ĩrĩa yambĩrĩirie arĩ wa mĩaka 3, akahũgũkĩra rũrenda rwa TikTok kũrirũkia bendera ya taranda yake. Ti andũ aingĩ mangĩkinyũkia na kĩratũ kĩa EG8, no gĩkĩ nĩkĩo kĩratũ kĩa o mũthenya kĩa Vivian, agĩkinyũkia ta kamiri kwĩharĩria mbere ya magongona matiganĩte ma monanio mothaka. Gũkinyĩra rĩu nĩ ahotanĩte ngerenwa 9,
gũkũ na nja wa bũrũri iria arahũthĩra gũtungatĩra mũingĩ na makĩria kũrũmbũiya andũ arĩa mena mawathe. Nimewin titles mingi but acha niseme zile main zenye ni important. Sports Queen Africa niliwin nikiwa South Africa. Little Miss First Independence, Little Miss Earth Kenya and Little Miss Environment. Mũciari wake nĩ aratũtarĩria atĩ nĩ taranda ĩrabatara mbeca nyingĩ gũkũria no ndangĩringithania umithio wayo na mbeca kuona bata makĩria nĩ kĩroto kĩa mwarĩ gĩkinyanĩre. Nĩ ngorara mũhuko no harĩ ũndũ ũmwe tondũ nĩ wambĩrĩirie kĩheo gĩkĩ rĩ na ũndũ ũcio nĩ ũrabatĩrĩkana rĩ na rĩu nĩ atigĩra gũtuĩka atĩ niĩ nĩ ndĩrarora mwana wakwa ndĩrarora mwana wa society thaa ici ũguo koguo ingĩaga gũkinyanĩria hau ũguo rĩ na ingĩaga kũgeria ũrĩa ingĩka rĩ ngoro yake hihi no ithiĩ thĩ kana ona ũndũ ũrĩa wage gũkinyanĩra koguo niĩ nĩ ngeragia hakwa nĩ tũgeragia as a parent. Wakiwa wote wawili wazazi wangu wananilipia events and my mom ananitayarisha nywele, like she gets everything ready. Na kuona kaingĩ nĩ rĩrĩa ciana ciagagagio nenda-inĩ nĩ makinya marĩkũ muoete ta aciari kũmagitĩra. To the comment, I filter them. No he andũ agakinya, she'll be old enough to understand. Na singetaka imu affect, so I filter them, I delete them. Yeah, no doa to protect her peace. Yeah. If anything negative then kuruta turutaga either comment ngadiriti tondu ndingenda mwana ucio nyingi ringi ni akumenya guthoma rucio kione mostly na nitubrokaga nginya andu aria maroka gucomment uru kiri-ini. We have these conversations with the parents. We make sure that the kids do not have direct access to their accounts, especially the comment sections, because wazazi ndo wana manage. Cyberbullying ti undu munini na korona niwe uthomaga message iria citumagwo ndio uria ngeigua ni undu ungituma mwana acoke na thutha tondu ti andu aingi metikitie ati mwana no amukire kana mwana no akorwa gikinyo kikinya riria ringi guthii na mbere kana kuonekana agiuka social media ini muno mara ni ekire maundu ma talent kuona mundu andikite ki message kiuru muno. Nĩ aciari aingĩ mahuhaga taranda cia ciana ciao tatawa wa kagwatĩra no nĩ moretio kwagaga kunĩra ritho taranda ici kuona rĩmwe nĩ ihingũraga mĩrango mathomo matangĩhingũra. Kwa mũhiano aya mahingũrirwo mĩrango ya thabarĩ cia kũraya na mũciĩ na angĩ makagucĩrĩria kambuni nyingĩ iria igweta kũrutithania wĩra nao. Mothe kenda wa 10 nĩ atĩ gũtirĩ ũciaragwo arĩ mũũgĩ. Ona niĩ nĩ ndikĩte kĩharo-inĩ gĩkĩ thikũ igĩrĩ kĩrũmanĩrĩrio ngĩgeria kwĩruta ikinya gwa ikinya mwĩhiũrĩrie wa kĩrĩu mageria marĩa maringĩte ihiga. Mbica ici igĩkinyagĩra mamirioni ma andũ gũkũ na nja wa bũrũri nĩ wĩra ikoragwo irutĩirwo nĩ aciari oro hamwe na arutani makiuga mwandĩka gwace gatungu nĩ kwenjenjera. Aciari makiuga atĩ wĩra ũrĩa mũnene nĩ gũtigĩrĩra mĩario ya kũmoraga ngorere yumanaga na nenda cia ũkinyanĩria ndĩna makinyĩra. Ngĩribotera Inooro TV ndĩ mũciĩ mũnene wa Nairobi njĩtagwo Waithĩra Nduati wa Mwangi.